Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Tagwo Kĩnyua Iratũ. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndatĩĩka mũno na kũheo mweke ũyũ. Njerũ Thiga nĩ mũrata wakwa wa kuma tene. Atungatĩri Mwathani agocwo inyuothe. Na Njerũ Thiga nĩwe warĩ nginya treasurer hĩndĩ ya ũhiki wakwa. Na brother nyonaga ta warĩire tũbia tũmwe. Ndathiĩ akĩhikania nĩndamũteithĩrĩirie mũno. Ĩĩ. Atiumĩte kũraihu mũno tondũ kũrĩ hĩndĩ athĩnĩire kĩno mũno athiĩ ngathĩnĩra Dandora ndĩmũragie brother ona Mary Ije niĩ ngwendaga igana ngamba ngamũikĩria rĩakwa na oya gakĩamba agĩteithĩka. Rĩu ndĩrenda kuga rĩrĩa watona ithuerĩ Njerũ Thiga harĩ niĩ to mũini tu, nĩ mũrata wakwa na ndirikanaga anjirie kũndambũra ndĩ Dandora, nĩanjĩtaga akamũkũnjia akangũrĩra nyama hĩndĩ ĩyo ndiokaga taũni, no nĩ ndacokire kũmenya nĩ kũhakwo ndahakagwo nĩgetha ndĩmwĩtĩrie rwĩmbo rwake wetagwo Njahu. Ndiũĩ kana nĩ mwakorereire tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ cambĩki wa Kameme mũno. Koguo tumĩte kũndũ kũraihu na Ngai nĩ atũteithĩtie atĩ rĩu nĩ niĩ director wa Maono Lands Limited. Na nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana, ndikwenda kwaria makĩria ma hau, no ndĩrenda gũkwĩra Njerũ as my brother, This is a new beginning na nĩ ũgũtonga kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, koguo nĩ ngwenda njĩte Sasa nĩwe marketing manager kũrĩa kwa Maono Lands Limited. Wow. Na ndĩrenda gwamba gũkũhe njerũ taito ya mũgũnda ũrĩa ndagũrire mbere itarĩ hĩndĩ ya itagũtarĩ rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa mĩgũnda na thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa Taito ndagũrire mũgũnda ũyũ wa ĩka ĩmwe kũrĩa Kĩnamba na mũgũnda ũyũ ndagũrire hĩndĩ ĩyo 600,000 na tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga nĩguo ndĩrenda nyambe ngũhe koguo ndakũhe mũgũnda ũyũ ũguo ndagĩire wa mbere ngĩanjia kũgĩa kĩndũ ona inyuĩ mwanjia the new beginning. Wow. So mũgũnda ũcio wĩ ready nĩgetha ũtuĩke wanyu. Ĩĩ, ici ingĩ ndĩrenda o gũkuongerera. Ĩĩ, rĩu koguo ĩna mũgũnda ĩka ĩmwe nĩ njũĩ tondũ ũrĩ mũrata wakwa nĩ njũĩ ĩno nĩyo taito ya mbere ĩgũkorwo yandĩkĩtwo Peter Njerũ Thiga ti gũgũcambia brother. No njoke nguongerere tũbeca twĩ haha tũnini nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũrathima makĩria. Ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩerũ gĩaku na nĩ ũgũthiĩ haraihu brother, na nĩ merirĩria ma ngoro yakwa ĩĩ atĩ ndũkahũrĩra thimũ ũgĩteta. Ambĩrĩria kũrĩra, ambĩrĩria kũrĩra Njerũ. Njerũ ambĩrĩria kũrĩra. Njerũ ndakũra ambĩrĩria kũrĩra ona no mũthenya wake. Roka na gũkũ. Roka na gũkũ Njerũ gũtige na gũkũ. Njerũ rĩ, atathikĩrĩria ĩkĩnyua. Njerũ ira rĩ, ira. Tũratindire na Njerũ. Na mĩrĩ. Njerũ aratwĩrire atĩrĩrĩ, Karangũ niĩ kĩrĩa ndĩrahoya Ngai mwaka ũyũ, na mĩrĩ nĩ mũira ũyũ, ndĩrahoya Ngai tu ahe mũgũnda. Ira. Na waigua kau gakĩtũhũ twĩna Njerũ, ũgetĩkagia atĩ kĩ? Ĩno yandĩkĩtwo ĩno. Ĩno yandĩkĩtwo James Kĩnyua. No mũgũnda ũyũ nĩwaigua nĩguo wa mbere na wagũrĩtwo mĩaka ĩyo ngiri magana maigana matandatũ. Thaa ici nĩ ngiri magana matandatũ. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩna mbeca nyingĩ. Na rĩu taitũ ĩno ndũngĩmenya ũrĩa kũgĩa na taitũ gwĩ kwega bũrũri-inĩ wa Kenya. Maono Ngai arokũrathima. Na maono acoka ona bado bado ti haiganu. Akũrehera ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 200,000. 200,000. Ici nĩmũkwĩrĩte ũrĩa no wacoka tiga kũmaka mwana witũ. Ndĩrakorirwo mũthĩ Ngai nĩagũkũgeria na nĩambĩrĩria. Ngai witũ arokũrathima mũno. Amen. Arĩa maratwĩrorera online twĩtagwo Maona Lands Limited na namba itũ nĩ hũthũ mũno, no ũhũthĩre WhatsApp 0701 82 82 82. Twĩna mĩgũnda kũrĩa Malindi ĩka ĩmwe tũrendia 200,000, twĩna broti kũrĩa Kĩnamba, twĩna ofa thaa ici tũrendia 120,000, na twĩna broti kũrĩa Matu tũraciĩta Matu Destiny Gardens tũrendia 250,000. We ũrenda broti ya gwaka gũkũ Nairobi, twĩna cio harĩa Kamuru tũrendia 700,000, na tũgakwĩra gwitũ no ũrĩhe mbeca nini, icio ingĩ ũrĩkagie kũrĩha oro kahora. Hũthĩra namba ĩyo ya WhatsApp 0701 82 82 82. Na tondũ nĩ twendete njerũ mũno thĩinĩ wa maono, ndaigua hena andũ aigana ũna maono mekwendaga gũikĩrĩria nĩgetha njerũ akĩgĩe mbia biũ. Niĩ nĩndarĩkia. Rehe icio ngĩti. Foundation nĩ twaheo nĩ boss. Rĩu nyũmba tũgũka.